Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olojororok nĩ kĩmwe gĩa icigo iria irĩ ndemu nyingĩ cia kũhe mũingĩ maĩ ma kũrĩma. Ĩndĩ thengia wa ũguo aikari mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa magetha ma irio. Kũrũmĩrĩra ndeto ĩno, maabitha a ũrĩmi mwena ũyũ nĩ matacũkĩte ikinya rĩa gũcokanĩrĩria na gũthomithia na kuonereria aikari njĩra cia gũkinyanĩria ũrĩmi wa maĩ ma ndemu ici, mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩirio mwena wa Kĩrĩma-Ngai wa ndini ya Werũ. Rĩu mũthenya ũmũthĩ tũgũkĩte kwaria na andũ a Kĩrĩma-Ngai tũribio maũndũ marĩa mekire mwaka ũrathirire, tondũ nĩ twamonire gũkũragia irio na maĩ na nĩ marutĩte wĩra mwega. Rĩu tũracoka mũthenya ũmũthĩ ningĩ tũkwendaga nĩgetha tũingĩrie yuthi nao mahote gũkũragia irio na maĩ na makendia, tondũ nĩo marenda mawĩra, tondũ gũtirĩ mawĩra maingĩ. Na rĩu ũrĩa tũreka nĩ gũtageti yuthi, tũratageti yuthi 25,000 Nyandarua yothe, na nĩgetha o mũyuthi athoma acoke akonektwo kana alinkwo na financial institutions na markets. Arĩkia gwĩka ũguo, anjĩrĩria wĩra wake, mũyuthi ũyũ no andĩke andũ angĩ 5, koguo mũyuthi arĩkoragwo andũ angĩ 5 nake nĩ andũ 6. Maabitha aya maugĩte makoretwo makĩmahe mathomo ma bata wa ũtukania wa mĩthemba ngũrani ya irio mĩgũnda-inĩ nĩgetha mahote kũgĩa na magetha mega. Andũ ethĩ nĩ marongoreirio na njĩra nene mũbango-inĩ ũyũ, amu kũgerera ũrĩmi nĩ makũhota gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra. Nĩ tũrona farmers arĩa moete ũndũ ũcio makambĩrĩria kũrĩma na maĩ, nĩ marahota kũruta irio nginya hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mbura. Tarĩu nĩ tũkoretwo tũgĩgio nĩ climate mũno, mbura ndĩroira hĩndĩ ĩrĩa yuraga, na rĩrĩa yoira ĩgakorwo rĩngĩ nginya ndĩraigana. Koguo rĩrĩa arĩmi mahotete kũreherwo maĩ nginya mĩgũnda-inĩ yao, nĩ mahotete kũrĩma kĩrimo kĩega, makongerera magetha, makongerera mbeca iria monaga, na thoko yao ĩkagĩra. Nĩ tondũ mũrĩmi ũcio harĩa atwaraga, aratwara kuma January nginya December. Koguo mũrĩmi ũcio gũtirĩ hĩndĩ atatwaraga, ndangiuga nĩ araremwo nĩ kũrĩma nĩ ũndũ wa rĩera gũthũka. Kũrĩma kwĩna umithio, tondũ ta haha tũrũgamĩte mũgũnda-inĩ ũyũ, ici nĩ waru, in the next 1 month nĩ ikwendio, na mwene nĩ aratwĩra nĩ agũthondeka ta 350 to 400, na nĩ waru cia riũa. So no tuge waru ici ciĩna mbeca, ũrĩmi ũyũ wĩna mbeca, na nĩ maĩ ma ndemu, na marĩmĩtwo na gravity, maikũrũkĩte na gravity, matirabatara betũrũ kana thitima or anything, na nĩ arahota kũrĩma namo. Ona mũndũ ũtarĩ na mũgũnda nĩ agũkombora mũgũnda na arĩme, even the youth nĩ mekũrĩma, gũtirĩ mũndũ ũtangĩbaidika na project ĩno. Arĩmi thutha wa gũcerio mĩgũnda-inĩ ĩtiganĩte maugĩte nĩ mahingũkĩte maitho, na rĩu nĩ meharĩirie kwandandũra na kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Tweta yuthi moke meregistrithie na ithuĩ nĩgetha tũhote kũmalink na ũrĩmi ũyũ wa maĩ. Thaa ici nĩ tũrairigĩti mĩgũnda itũ, na koguo twĩna irio tũngĩendia nginya mathogora mega ihinda ta rĩrĩ. Ĩrateithia tũkoragwo twĩ members over 600 to 800, na koguo nĩ members aingĩ mũno mateithĩtio nĩ project ĩno. Mahinyĩrĩirie rũhonge rwa mĩtitũ kũmateithĩrĩria kweheria mĩtĩ ya mĩnyua maĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie ndemu nyingĩ, amu nĩ ĩranyua maĩ na gĩkĩro kĩnene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olojororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.